Asanteni sana. Njĩtagwo Sovinga wa Bibiana. Niĩ nĩ niĩ coordinator wa DCP Kiambu. Tũkĩte tondũ wa kũrora andũ arĩa aitũ maragĩire na maragĩire na kũhũrwo kũrĩa ithurano-inĩ cia Olkalau, arĩa marakomete thibitarĩ. Tũrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mararĩkirie kuma. Arĩa maragĩire na nguraro nene mũno nĩ mwanake witũ DMK ũrĩa ũrona na akomete hau thĩ, na nĩwe ũyũ wĩna plaster, the DMK nĩwe ũcio, na Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ ahotete kuma thibitarĩ. Tũrĩ na Mũrũri TV, acio nĩo marakomete kũrĩa thibitarĩ wa JM Memorial, no mũndũ ũrĩa warĩ mũtoria mũno ũrĩa wathire atekwaria nĩ mũthuri ũyũ, nĩ munĩku guoko, ndarahotaga kũgarũra ngingo, na rĩu nĩ tũkĩte nake tondũ tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ amũhonoketie. Thĩinĩ wake nĩ ateire thimũ na kamera, mũthuri ũyũ nake agĩte kamera ciake na indo ciake, na nĩ tũrĩ na ũngĩ ũrĩa wĩ mũico wĩtagwo Chumamoto TV. Chumamoto nĩwe ũcio. Chumamoto nĩ onire thĩna mũno tondũ nĩ arĩ mũgũthe mwena ũyũ na nĩ ahotire gũte thimũ ciake ciothe. Tũrĩ na mũirĩtu wĩtagwo Mũmbi na acio angĩ, koguo thimũ iria ciorire in total cia kũruta wĩra ciarĩ thimũ ithathatũ. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa thimũ icio ithathatũ nĩ tũhotete gũteithĩka na twĩ nacio, na nĩ tũkwendaga tũkĩhoyaga Ngai tũgĩcokerie ngatho nĩ tondũ wao kuma thibitarĩ, na tũcokerie ngatho andũ arĩa aitũ maratũhoeire mũno na arĩa maranyitanĩire. No tũtanathiĩ maũndũ macio mothe, nyambe ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega ũcio mũrarutire, na wĩra wa gũtũteithia tũratiga andũ aya aitũ nĩ mwamahoera na nĩ maima thibitarĩ. Ũrĩa Chumamoto, ngari ĩyo mũronire yahũrangirwo icicio ciothe igĩitĩka nĩ yake, no ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno nĩ atĩ timu ĩno ya andũ 30 na kĩndũ, 35 of them, othe nĩ arĩa tũrathiĩte nao Olkalau, gũtiga nĩ twateithia gĩthurano kĩu, na aya timu ĩno yothe ĩroimĩte gũkũ Kiambu, na tũramagaĩte na zones na corners nĩ ũndũ wa gũtwara information na gũtigĩrĩra wĩra witũ wothe nĩ wahingĩka. Tũmacokerie ngatho, na tondũ tũrĩ na mũrata witũ haha ũkire gũtũteithia, twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũrakinyire. Arĩa matũtwaraga live ta mũndũ ũgwĩtwo Cũkũra ya Nairobi Njũgũna, arĩa maikaraga hatari-inĩ ona tũgĩikagĩrio rithathi, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo wa Gĩthũrai, kũrĩa mbunge la Gĩthũrai, mũthuri mũrata witũ mũno ũgwĩtwo wa Njohi, onake na inyuĩ inyuothe mũigue mũrĩ acokerie ngatho. Na tondũ ndikwenda gũikara mũno ũhoro-inĩ ũcio, ndĩrenda tũhe mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Njohi, arĩ we ũkire nĩgetha anyitanĩre na niĩ ngĩmũcokeria ngatho, nĩgetha amũgeithie briefly, nĩgetha tũcoke tũkĩmũhe iheo ici. Na tũmũcokerie ngatho Mheshimiwa wa Njohi agĩtũgeithia, tondũ tũrarĩ na thĩna mũno wa kũrĩa tũkũruta indo icio, no tũtanamba kũneana indo icio tondũ nyingĩ ciacio nĩ atũgũrĩra, tũtigĩrĩre atĩ andũ aya thimũ ciao ciothe nĩ ciacoka, atĩ mũndũ wothe ũrateire thimũ nĩ ahotire kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio na oya thimũ icio ciothe na agũrĩra andũ acio atandatũ thimũ, na nĩcio ici i haha, na nĩ ekũnengera o mũndũ thimũ yake nĩgetha mũndũ wothe acoke wĩra, arutage wĩra na njĩra ya ma na njĩra ya haki. Mheshimiwa wa Njohi acoka oho, mheshimiwa ũyũ andeithĩrĩria na ngari ĩyo yahũrangirwo nginya ĩgĩthira, na koguo ngari ĩyo ya Chumamoto, ngari ĩyo ya Chumamoto ĩyo yahũrangirwo na ĩkĩrathwo, ngari ĩyo nĩ twahota kuona, twamũthaitha na oka andeithĩrĩria na ateithia inyuĩ kĩama gĩkĩ, na nĩ ekũnengera Chumamoto mbeca cia gũthiĩ atigĩrĩre atĩ ngari ĩyo nĩ yacokio icicio, na ti kwĩranĩra, koguo tũkũmũnengera rũciũ ĩkorwo ĩnjĩkĩra icicio na Chumamoto na kamera ciake na thimũ ciake acokie. Gatagatĩ-inĩ kau Mheshimiwa wa Njohi nĩ ahota kwaria na His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, our party leader na presidential candidate witũ wa DCP, na nĩ ahota gũtũne Kamera ithatũ iria irorire cia andũ aya nĩgetha macoke wĩra. Kwoguo kamera icio nĩ atũnengera ciringi 300,000 na nĩcio twĩ nacio haha. Anengera ngũnengera mheshimiwa wa Njohi nĩgetha anengere ene kamera icio nĩgetha by rũciũ kamera ici ikorwo ingũre na mũcoke wĩra kamera njerũ ciothe mũndũ yake yake aikĩrĩrio na arĩa erĩ marateire microphone ciao hĩndĩ ĩyo tũroraga. Koguo itanathiĩ mũno na tũtanamba kũmũnengera indo icio, tũkwamba kũnengera mheshimiwa wa Njohi amũgeithie arĩ in brief, acoke ndongorie igongona rĩa kũneana indo icio, tũcoke tũcokerio ngatho nĩ aya atatũ mone maheane rũgano rũu hanini hanini, tũcoke tũthiĩ tume. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ũguo. Na twarĩkia kũneana nĩ tũkwaria brief hanini ũhoro wa harĩa bũrũri ũtũkinyĩtie na harĩa tũgereire. Asante, karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Ngai wa muoyo akũrathime. Mũthikĩrĩria handũ hothe warũma, marĩtwa makwa njĩtagwo James wa Njohi Njoroge na ndũgamĩte kĩama kĩa ndũgamĩte gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Kabete constituency na kĩama kĩa DCP, na to ũguo wiki niĩ ndĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na mimi ni Mbogi ya Rigiji. Vile ningependa kusema siku ya leo, kwanza kabisa ni kuwashukuru watu wa Olkarau mwitungati cia bata. Ngai wa muoyo amũrathime, mũngĩrotũra mũrathimĩtwo nĩ Ngai nĩ ũguo mũranyitĩrĩire rũrĩrĩ. Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau, to aguka matũire mũtitũ, kwoguo twĩtigĩrĩte o Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩrĩte mũhuro wa riũa. Na nĩ njugaga maita maingĩ, gũtirĩ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, atinde agĩkua mũthenya mũgima, na gũtirĩ ũgatũra gũkũ thĩ. Ona aya othe mekuo nĩ gũka mũkĩte na no mũgũtigĩra angĩ. Kwoguo bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ witũ tũrĩ ithuothe, kwoguo ke tũheane itĩo na twendane tũrĩ ithuothe. Ũguo andũ a Olkarau marekire nĩguo Ngai aronete kwagĩrĩire na nĩguo wendi wa andũ. Na nĩtũrenda gũcokeria Senator Methu ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo mwĩna Karũngo wa Thang'wa ona andũ angĩ aingĩ kũrĩa Olkarau, ngurubu iria ciothe irarĩ kuo, all the LSK lawyers arĩa mararĩ agents kũrĩa, Ngai amũrathime. Mũtongoretio nĩ Ndegwa Njirũ, nĩ thengiũ mũno itungati cia rũrĩrĩ rwa Mount Kenya, nĩ gĩtĩo kĩnene mũrekithirie rũrĩrĩ. Nĩ tũiguĩte tũkenetio mũno nĩ our first born, tondũ kana kau nĩ karehĩtĩirwo kũragwo, ona angĩ maraigĩte midwives gagĩtua gũciarwo nĩ megũkoraga, no nake Ngai arakagitĩra ũrĩa agitĩire Jesu rĩrĩa aciarĩtwo harĩa mwaratĩ-inĩ agĩethwo nĩ Herode. Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ ciana ici citũ iria ikoragwo ikĩruta wĩra wa content creation marĩhaga rent na thimũ, marĩaga thimũ, aciari angĩ ao nĩ arwaru, mena mbeca cia gũtwarwo dialysis, mbeca icio ciumaga thimũ-inĩ, angĩ marathomithia ciana ciao na marutaga wĩra na thimũ. Koguo content creation is a very big job. Ona ũngĩrora the greatest content creator etagwo The Beast, akoragwo na 1 billion followers. Ũngĩcoka ũrore ũngĩ wĩtagwo Kan Lane, nĩ ũkoragwo na TikTok ya 160 million followers. Nĩ kũrĩ na TikTok kana content creators arĩa mena nginya andũ aingĩ gũkĩra TV ĩmwe iria ciĩroragĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ndĩrenda kwĩra andũ othe a Kenya harĩa marũma, nĩ wega mũno tũmenyerere ciana ici citũ nĩgetha tũcionio matho, tondũ mĩgũnda gũtitũirie. Mũthuri ũyũ nĩ wa gwitũ Kabete, etagwo DMK, na nĩwe ũrahũrĩtwo agacoka akaigĩrĩrwo shock ĩrĩa ya kũhũra haha ngingo-inĩ, akahana tamba athiĩ ina koma, na nĩ ararĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa Olkarau. Tũracoka tũramũtwara nginya Hururu kũhũrwo mbica mũtwe na kuonwo x-ray mwĩrĩ, na nĩ arakomete thibitarĩ, no Ngai nĩ amũteithĩtie na akorwo no arathiĩ na mbere akĩrikavaga ona angĩkorwo nĩ munĩku guoko. No ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ hatirĩ ũndũ arekire mũru, no thimũ aroire igũrũ nĩgetha onie bũrũri ũrĩa kũrathiĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kũhũra andũ othe thĩinĩ wa Kenya kana ũrage andũ othe. Na ona mũthuri ũyũ angĩehera, ona wa Njohi ehere kana Sophie ngehere, no gũgũciarwo angĩ. Tondũ ona mũngĩrora history ya South Africa, ona Sarafina mahũrwo nĩ kũrĩ angĩ maciaragwo. Itungati itigathira. Nĩ ũru mũno mũthuri ũyũ akoretwo athiĩte o tu kuoya thimũ onie ũrĩa rũrĩrĩ kũrathiĩ na mbere, akahũrwo mbara ya gĩthigithanio nĩ Prado iria irarutĩtwo namba. Na ũndũ ũcio nĩ tũraũ condemn na tũkaiga ithuĩ atĩ we will not be cowed, na tũtingĩtĩkĩra mĩtugo ta ĩyo. Ona nĩ tũramenya kwĩna maombolezi kũrĩa Olkarau, nĩ kũrĩ na maombolezi nĩ tondũ wa andũ arĩa marakuire nĩ ũndũ wa rithathi. Na rekei tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Na bũrũri ũyũ ithuothe gũtirĩ mũkenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ithuothe twĩ Kenyans. Na nĩgetha tũkorwo twĩ Kenyans, no nginya twendane, tũkorwo na tolerance na tũkorwo na kũheana itĩo. Na ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a media nĩ twaririe nao, na twaria nao ndaigua tha cia Ngai o cianyingĩra ngoro, na ndauga tondũ ona niĩ ndĩ mwana wa bundi wa nguo na ndaciarirwo na thĩna mũingĩ mũno, ngĩrerwo na thĩna. Koguo nĩ njiguaga ngoro yakwa mũndũ akĩrĩra atarĩ kĩndũ, ngaigua ngoro yakwa yahutio. Karĩa ngwĩigĩire kanini karĩngu, twathiĩ na andũ acio, twamagũrĩra thimũ na twacoka twateithĩrĩrio nĩ our party leader. Thank you so much, His Excellency Rigathi Gachagua, nĩ tondũ wa ũguo warũgama wagũra kamera icio iratuĩkire cia kũhũrangwo. Na mbeca icio nĩcio ici iria ciatũmanwo, nĩ ciarehwo nĩgetha tũkorwo tũkĩnengera andũ a media makorwo makĩgũra indo icio marathũkangĩirio. Nĩ tũramenya ona thimũ icio imwe ti horie, na no twende we follow the right procedure. Angĩkorwo ciana icio, thimũ icio ina mahĩtia, thimũ icio nĩ cioywo, ciana icio itwarwo igoti-inĩ, mamenye kĩrĩa machanjĩrwo, macoke macokerio thimũ ciao. Tondũ gũtunya mũndũ thimũ yake rĩ, na ndarĩ ũndũ ekire, ndanarumana, ndanarũa, ndanaria ũru, no thimũ na kamera nĩ wakua. Kei tũtige kũhania Kenya Uganda, na rekei twendane, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Nĩ ngũcoka njokerie ngatho andũ othe a media, especially arĩa marakabirie ũhoro ũcio ũrathiaga na mbere kũrĩa Olkalou. Ngai wa muoyo amũrathime. Tiga nĩ inyuĩ, gĩtĩ gĩkĩ no gũkorwo tũtingĩrakĩonire. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho na tũkaiga itungati harĩa hothe mwarũma thĩinĩ wa Mount Kenya, mũkorwo mũrũmĩtie na mwĩyũmĩtie. Ithuĩ nĩ ithuĩ itungati, ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau, twĩ ciana cia Dedan Kimathi, twĩ ciana iria ciaciarirwo nĩ acũcũ na aguka arĩa matarĩ iguoya makĩhũra mũthũngũ. Mũthũngũ akiuma Kenya, Kenya ĩkĩgĩa wĩyathi nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Mau Mau. Mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai angĩrwarahũra itungati, Ngai arahũre andũ mendete bũrũri, Ngai arahũre andũ mateyendete. Nĩ itonga nyingĩ mũno ciĩna mbia nyingĩ mũno ona thĩinĩ wa Mount Kenya, no andũ ta aya amwe no mage thimũ nginya mage gĩa kũrĩa, andũ angĩ mena mbeca. Rekei twendane, gũtirĩ mũndũ ũgathikwo nacio. Ona ũngĩkorwo na ngari 10, ũtwaraga o ngari ĩmwe at a time. Ona ũngĩkorwo na thuti 100, wĩkagĩra o thuti ĩmwe at a time. Mũmenya hĩndĩ ya Mau Mau, amwe marugaga irio magatwara mũtitũ, acio angĩ nao mathiaga gwatũra ngũ, acio angĩ nao mathiaga mbara. Koguo o mũndũ o mũndũ nĩoe part yake thĩinĩ wa liberation na revolution of liberating our country, to make sure that bũrũri ũyũ witũ nĩ wacoka harĩa Ngai ekwenda ũikare. Na ngĩrĩkia, ndenda kuga o rĩngĩ nĩ ndatĩĩa Ngai na ndacokeria Ngai ngatho, tondũ Agĩkũyũ nĩ magĩa rĩtwa Kenya, Agĩkũyũ nĩ mwaheo gĩtĩo, Agĩkũyũ nĩ mwatuĩka a gwĩtĩkĩrĩka atĩ inyuĩ mũrĩ andũ meyũĩ na mũrĩ andũ mateyendete na mũrĩ andũ mendete rũrĩrĩ, na tũtingĩendia rũrĩrĩ. O ta ũrĩa Rigathi wa Gachagua aratwĩrire ira atĩ kũrĩa tũrarĩ gũcokeria andũ a Olkalou ngatho, auga harambee, andũ makaiga tũtikwendia rũrĩrĩ. Koguo nĩ twaiga tũtikwendia rũrĩrĩ na twĩ na Ngai wa muoyo amũrathime. Thimũ ici nĩ ngwenda gũcineana na kamera ici na mbeca ici. Koguo ngũria KK ũke nĩgetha wamũkĩre indo ici, ona ici heanirwo nĩ His Excellency our party leader. O ũndũ ũcio, o ũndũ ũmwe hau, ngari ĩyo ĩrathũkangirio twerwo kũrĩa 100,000, na mbeca ici nĩcio ici. Koguo nĩ tũgũkũnengera, Bwana Sovinga, nĩ ngwenda ũrũgame. Ici nĩ 100,000 iria cigũthondeka ngari ĩrĩa ĩratuĩkire ya kũhũrwo ya chuma moto, eko chuma moto. Chuma moto, mũnengere mbeca icio, nĩ ciaku, ũthiĩ ũthondeke ngari ĩyo. Na thimũ yake. Tondũ ndũrĩ mũndũ ũrahĩtĩirie, ndũrĩ ũru ũrekĩte, no kũnyararwo tu, tondũ nĩ ũrathiĩ gũthondeka rũrĩrĩ. Na thimũ yaku nĩyo ĩno. Thimũ ici ingĩ ciothe nĩ ũgũcineana kũrĩ arĩa maratunyirwo thimũ ciao, nĩgetha mathiĩ na mbere gwĩka content creation, makorwo makiona. Nacio mbeca ici cianeanwo nĩ His Excellency, ici nĩ ũkũgũrĩra acio maratunyirwo cameras, nĩgetha matuĩke a gũthiĩ na mbere na kũhũra mbica makĩonaga ũrĩngu wao harĩa marutaga. Mũthuri ũyũ nake nĩ tũtwarĩte thibitarĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũthondeka. Ũyũ nĩ wa ward yakwa ya Nyathuna ward kũrĩa Kabete constituency. My brother, wĩyũmĩrĩrie, Ngai akũhe hinya na Ngai akũhe ũmĩrĩru, ũmenye atĩ nĩ ũgũtoria to Ngai e muoyo. Nĩ ũngĩrakuire harĩa, no Ngai arakũiguĩra tha na nĩ ũgũtũra muoyo na nĩ ũkuona Kenya thaka. Rĩu naniĩ Sovinga, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũra nĩ mũra nĩ mũ- nĩ mwa Nĩ mũkĩonete thĩna mũno. Nĩ nguongerera ciringi 100,000, ũtigĩrĩre andũ aya mũndũ wothe nĩ ainũka. Na mheshimiwa wa Limuru, mheshimiwa gwĩtwo Mheshimiwa Mwathi, nĩ anyongerera ciringi 10,000. Koguo ndĩna ciringi 110,000, 100,000 rĩakwa na 110,000. Na koguo no ngũkũhoya, Mheshimiwa wa Njohi, na wongerere andũ aya harĩ ngiri ici 100, marĩ 33, na nĩgetha chairman ũtigĩrĩre andũ aya mũndũ wothe nĩ ahota kũinũka mũciĩ, nĩgetha tũkorwo ndĩna 110,000 ciakwa, 100,000, na cia Mheshimiwa Mwathi wa Limuru 10,000, nĩgetha tũgĩikĩrĩrie andũ aya watwĩtĩra tũteithie. Ithuĩ tũrĩ andũ a Kiambu twĩna ngatho mũno. Koguo ngũkũne ngiri ici 110 wongerere kĩndũ, tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie, ndũkĩagĩte kanyamũ. Niĩ gĩkuũ kĩa nũgũ ingĩgakinyia haite to kũgeria. Rĩu ngiri icio 100 wongerere andũ aya, ũmahe 5,000 5 marĩ othe, kana 10 kũrĩa ũkũhota. Nĩ njũĩ no ũhote nginya 10 10, andũ aya macoke mũciĩ makenete. Nĩguo rĩ, maybe I would like to add something very small kũringana na ũrĩa siasa ĩhana na this one.